Thosho mwanya mweru wa Kameme TV ni idarege tuakaria tukona mugeni wa muthenya wa umuthi twaiko tukira matataranda na mugeni witu wa muthenya wa umuthi etagwo Mary Lincon ni muini wa nyimbo cia kugooca mwathani na nwe tuko tugiteretanga nake tumumenye makiria na tumenye nyimbo iria ainite na tanathie muno reke ndimunyite ugeni getha korwo akigeithia mwiroreri wa Kameme TV ukurora kamera ino ugeithie mwiroreri wa Kameme TV umwire ohana atia. Okay, mwiroreri wa Kameme TV uhoro waku uri mwega ndakena muno nindu wa guka Kameme TV na ngakena muno ni kunyita ugeni ngaheo gia kunywa ona gia kuria ndiraigua ndi sawa ni ngatho muno Mary Lincon ngakunyita ugeni muno guku gwa Kameme TV na ngakwira guku ni twendete ageni muno makiria na tutanathie muno reke tumenye Mary Lincon no ni Mary Lincon ni muini wa nyimbo cia kugooca mwathani na nyinaga nditigirite Ngai to nimenyaga kiambiriria kia umenyo ni gwitigira Ngai. Kwe ihinda ringi rikinyaga mundu akauga Mary Lincon ni muthungu ni mugikuyu ni mundu muiru Mary Lincon ni mundu muiru no kara nio njeru no ndi mundu muiru njitagwo Mary Nyarima wa Gicuru no Lincon ni muthuri nikio raigua Mary Lincon. Okay. Marita tutateaga no nginya tu involve. Ni ngatho cia mwanya. Mary Lincon ndeke tuingire riu nderetini tu ya muthenya wa umuthi utwire winite rwimbo ruriku nigetha andu makimenye makiria. Ni ndina nyimbo nyingi muno ta ndungindagarara ni njui nduriganiirwo ni nie no ruru rwa latest rwitagwo kururira hau Ngai gwika wega. Hau niho ngwendaga. Hena ruru rwetagwo kururira hau. Kururira hau. Nige tumire tukururire. Nige turakururira mawiko ma Ngai. Wekirwo kaundu kega ni Ngai. Waruto haha wakinyio muci, waruto muci wakinyio haha. Wokira wina ngima wa mwiri ugakururira hau Ngai gwika wega. Ni rwimbo ruriku rwatumire Mary Lincon amenyekane thiini wa bururi wa Kenya ni muini wa nyimbo cia kugooca. Ni rwimbo rwitagwo ndungindagarara. Ingigwa maguru-ini maku mwathani ni njui ndungindagarara. Ni undu riko wakuguceirie ku gukorwo gitunga rwimbo ru? Ni ndari na maundu ndahitukagira uguo ngiona ingigwa maguru-ini ma mwathani ndangindagarara riz no njuke hariwe undeithie wone maundu mathina makwa ndungimahota undagarare no ingigwa maguru-ini ma mwathani ndina mandangindagarara. Uni ru wamenyekire naruo? Haya thutha wa ru ri winite nyimbo igicigana? Ndina album ingi ya njui nduriganiirwo ni nie arafu ino latest itagwo kururira hau Ngai gwika wega. Kwaja hau ha kururira ni haraja muno. Haya reke tumia uhe rwimbo rungi wainite ukaina mundu wathi thibitari wakoma na wauma tiga ni Ngai utumenyagirira na ru ni kigia kuguceiria ukorwo kiro rwimbo ru ngiro ina ri ni ndakomete thibitari na kama first born ngikara muno thibitari kindu 2 months ndauma thibitari ndacoka mucie ndacokire ngikora karia kangi ni karwaru koguo ndaigire gaka ngioya gaka ngitwara thibitari na ndauma niguo ndonire tiga ni Ngai matutingituraga. Ni mathina mariko ukoretwo tunganite namo we ta Mary Lincon thiini wa wini waku? Reke njuge thiini wa wini ni hitukanite na maundu ono koti maingi muno no kiria gitugiaga muno ni piracy. Kwendio rwimbo rwaku ugakora ono utarwendetie already nurarukora muthirwa turi anime tutwite turi anime to ni turia tukigetha kuria tutahandite tiga turi anime hihe maundu mangi ukoretwo kitukira winini ringi mitungiraine kana ringi event ni irio thiaga? Reke njuge mitungire-ini ya nyimbo apo hau ndingiuga ni hitukire maundu no ringi ta event no njugire ta tene ringi ni wathiaga event ugathie tene few days ugakorwo kinyire mbere ya aini ari angi no uraino kotainite ono kinyite no kaheana no kinyire rwimbo rwaku no heanire rwimbo rwaku tene muno no cio ni ucokagia mundu na thi muno makiria no kaigua we down muno no MC ari othe maranjindorera at least ona aini ne makinyire kinya ya nini makaheagwo onokorwo mundu ni ahutie handu kidogo tu no akona ari oku kana ekirirwo DJ ugatuganirio kugatagati ubo Mary Lincon thino ria watunganithira gwo mure ni guthie event wa nduinite no wathia gukahoyo ugati andu makainuka na nduri raina. Hi ni rwimbo wainire ukiona rutina korwo rugipiko kana rukioyo ria ugufangite gukorwo rukioyo? Reke rwimbo rwa mbere rutiathire wega na ni kawaida. Nayo ni kawaida. Ni rwa gucokirie thi
biũ no ndiakuire ngoro Ũndũ ũrĩa wa bata nĩ kwaga gũkua ngoro nĩguo ma haya mahinda maya tũrĩ nyĩmbo kana aini makoretwo tarĩ gĩcindano marĩ competition hihi we ũkĩina rĩ nĩ ũkoragwo ũgĩciria ndĩraina nĩgetha njindane na Betty Bayo Shiro wa GP na ciangĩ niĩ ngĩina ndinaga nĩgetha njinane na mũndũ tondũ nĩ njũĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai akoragwo ahete rĩ tio Ngai ahete mũndũ ũrĩa ũngĩ koguo nyinaga nĩgetha ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai ahete ĩkinyĩre andũ no ndinaga me macindano kũrerĩkana atĩ aini nĩ makoretwo magarũrũkĩte nĩ ũrĩa kũrerĩka ndiũĩ hihi we kũringana nawe aini nĩ magarũrũkĩte kũina kuma wĩini-inĩ wao kugarũrũka azin no ndigwĩciria tondũ hakwa ndigarũrũkĩte he mũini ũrambĩrĩria kaina na nyĩmbo ena roho mũno athiathia nĩngĩ nyĩmbo ingĩ iria araina rĩ ũgakorwo na itirĩ na ndũmĩrĩri ĩrahe andũ rĩu niĩ harĩa ingiuga rĩ ti wega kwambĩrĩria na roho ũrĩkie na mwĩrĩ kaba kwambĩrĩria ona kaba wambĩrĩrie na mwĩrĩ ũrĩkie na roho kaba nyĩmbo ciaku iria ũraruta thutha ũyũ ikorwo na roho mũingĩ tondũ ũrakĩmenya mahinda-inĩ marĩa tũrĩ nĩ ũhoro wa ma tũhutĩrie rĩu kururĩra nĩ rũranjaka nĩũragwaka nĩũranjaka mũno makĩria ona rĩrĩa wokĩra ũrĩ na ũgima wa mwĩrĩ kururĩra hau Ngai gwĩka wega Naingĩ mwaciaranĩirwo nao naingĩ aho matikĩrĩ muoyo kururĩra hau Ngai gwĩka wega rwĩmbo rũu rwĩna Ngai mũingĩ thiĩ na mbere kana tũinĩre rũu rwa gũkoma thibitarĩ tiga nĩ Ngai ũtũmenyagĩrĩra tiga nĩ Ngai ũtũiguagĩra tha tiga nĩ guoko gwake gũkoragwo igũrũ ritũ nĩ mandĩtwo matũtingĩtũraga tiga nĩ Ngai ũtũmenyagĩrĩra matũtingĩtũraga cokera tiga nĩ Ngai tiga nĩ Ngai ũtũmenyagĩrĩra tiga nĩ Ngai ũtũiguagĩra tha tiga nĩ guoko gwake gũkoragwo igũrũ ritũ nĩ mandĩtwo matũtingĩtũraga rwĩmbo nĩ rũnjaka ona nĩ rũtũmaga rĩu nginya harĩa thĩ njigue nĩ ndĩ atĩ wonaga oimagara no gakinya ũgakoma thibitarĩ no koima ũgakua nda mĩeri 9 no kaheo ti hinya waku nĩ kũmenyererwo ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa mwanya na tũtanathiĩ mũno rĩ tũkwenda kĩhumo nake agĩũka haha tondũ kĩhumo nĩ araigua ta aragucĩrĩrio nĩ mũgambo ũcio nĩ gũtwĩra kana nĩ mũgambo ũramũgucĩrĩria kana nĩ rwĩmbo kana nĩwe mwene oka nĩ egũtwĩra kwĩragwo ngumo ndaigana mwene niĩ ndĩciragia nĩ mũndũ nĩ mũnene ti atĩ ndati mũnene kora mũiga rĩngĩ no tũrekererie na rĩrĩ tũkĩringithania aini arũme ta ithuĩ na andũ anja nĩ gũkoragwo mwĩ riski-inĩ oro yothe kana mwĩ gwati-inĩ oro wothe mwĩ ta aini andũ anja compared na men hĩndĩ ya mwathi rĩngĩ mo function kĩũria anga nĩkĩo nditũhĩra hanini no yani gũtirĩ challenges ũngiuga atĩrĩrĩ igũmagĩra airĩtu ũini-inĩ gũkĩringithanio na arũme ho hatingĩaga nĩguo nĩ harĩ to he mũndũ ũngĩenda angĩona wĩ mũirĩtu na wĩ mwega kana wĩ mũtumia wĩ mwega agũtekere advantage nĩ kaũteithio hihi ũrenda kiugo kĩa mũico kũrĩ mũndũ ũrenda kwambĩrĩria kũina mũthenya ta wa rũciũ na mũini ũkoretwo thĩinĩ wa industry ĩno ndarĩ amenyekana ndarĩ aiguĩkana na nyĩmbo ta 10 ningĩ mwĩra atĩrĩrĩ ndagakue ngoro nĩ tondũ korwo niĩ nĩ ndakuire ngoro mandingĩrĩ haha ingĩmwĩrehe hinya na ihinda rĩa Ngai no rĩgũkinya nake ũrenda kwambĩrĩria nake ũrenda kwambĩrĩria nĩ wenda kwambĩrĩria kũina mũndũ ũrenda kwambĩrĩria tondũ nĩ kũrĩ na andũ aingĩ mũno marenda kũina angĩ mandĩkĩte nyĩmbo ciao mararigwo ngwambĩrĩria atĩa na ngwambĩrĩria ha niĩ ingiuga atĩrĩrĩ angĩkorwo hena mũndũ ũrenda kwambĩrĩria kũina rĩ angĩthiĩ ethe producer no amũgaidi hau hangĩ tondũ ũngĩkorwo na nyĩmbo ciaku na ndũthiĩte studio kana ndũthiĩte gwĩ producer rĩ gũtirĩ handũ ũngĩthiĩ tondũ ndũngĩtuĩka atũrainĩra nyĩmbo ciaku babu atĩ kadansira kũgetiga mũndũ akũnyitire guoko we ũngiuga mũthenya ũmũthĩ tiga nĩ ng'ania ndingĩrĩ haha kana mũndũ akũgucĩria thĩinĩ wa ũini niĩ tiga nĩ mũndũ wangucĩrĩria ũini-inĩ rĩ nĩ njugaga Jane Muthoni angucĩrĩirie nĩ nyendete ũini wa Jane Muthoni na the late Anastasia Karanja no he mũndũ wanyitire guoko na akĩnjĩra ndigakue ngoro Charles King'ori ndikiwe kana mwerekeri witũ ena rwĩmbo rwake na agĩtũhũrĩre hanini tondũ
rwimbo rũu tuma naruo no tũtuĩka nĩ rũkĩingĩrire mĩtambo-inĩ tũhutĩrio hanini nĩgetha tũgĩkorwo tũkiumagara wakiaga rĩ no ũgũcoka nĩgetha tũgakĩhũrĩrwo nĩgetha tũgĩkũmenye tumenye nĩma ũũ nĩ kurĩra haha era muini kiu kana era mwirori ti muini muini kiu mwirori kiu ukia muthia ngwira mwiroreri atiriri hari kiugo kimwe baba witũ anjiraga na ndiendaga gũgĩtiga ona hanini baba witũ anjiraga atiriri ati maundu mothe maigĩtwo mbere-inĩ ya Ngai ati nĩ magĩraga na niĩ ngũkwĩra o ũndũ ũmwe tu maundu maku mothe maige mbere-inĩ ya Ngai na nĩ mekwagĩrĩra na nĩ kiugo kĩa mwanya mũno makĩria ta muini na maũndũ macio koretwo kĩgerera nĩ kiugo kĩega na gĩa kũmĩrĩria mwĩroreri na nĩ ngatho mũno Mary Lincon nĩ gũkorwo cerete gwa Kameme TV no tũthi na mbere na gũgwĩta nĩ twaigua wĩna karũgano kega na nĩ ngatho mũno makĩria ndakena mũno mweri wa Kameme TV hau nĩ tũkorwo tũgĩkĩrĩra gaturumo ka mũtambũrũko witũ wa mohoro no ta mũtugo mũthenya wa ũmũthĩ tũturumaga kana twĩkĩra gaturumo na muini witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ tũkiuma nake nĩ Mary Lincon naigua nĩ mũrathime na mũgambo mwega mũno ũngĩkĩruta nyoka irima-inĩ tũtigũtenderia mũno nĩ tũkũmwĩta rĩngĩ nĩgetha agĩtwĩre maũndũ maingĩ nĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Gathogo mũthathaũri witũ na njĩra ciĩko etagwo Wanjiku wa Njũgũna thank you ũmũthĩ tũturumaga no mwiroreri wa Kameme TV na niĩ reke ngorwo ngĩkiumagara twĩna mwari wa Gathogo na mũgeni witũ na nĩgetha ica ikuhĩ thutha ũyũ Kezia mena Karitei makorwo magĩkĩingĩra thĩinĩ wa studio na nĩgetha makorwo magĩgĩthiĩ na mbere tabarĩra ya kĩgoco ũyũ wa bata mũno makĩria reke tũgĩe karĩko haha mũthenya wa rũciũ thĩinĩ wa mohoro kuma rũcinĩ tũgakorwo tũkĩrũmanĩrĩra na igongona rĩa kũhurũkia ũrĩa ũrarĩ ngavana wa kaunti ya Nyĩrĩ ũguo ũgakorwo thĩinĩ wa ceceni ĩno nĩamu gũtirĩ kĩndũ na kĩmwe gĩgakũrĩra tuko mwega